Thutha wa thirikari kuonania nĩ mahatire gũcoka na thutha harĩ mbara ya kũhukia njohi cia ibango bũrũri-inĩ na kũrugũria kambĩini ya kũng'ethanĩra na wendia, ũgũri na ũnyui wa njohi ĩno, wendia wa njohi ĩno no ũthiĩte na mbere kũraga andũ makĩria. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa andũ atano marakomire thibitarĩ nĩ kũnyua njohi cia ibango, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ arutĩire macibũ na anini ao mũkana nĩ kũgondera mbara-inĩ ĩno amu nĩo makuhĩrĩirie mũingĩ, na ũũ nĩ thutha wa andũ atano arĩ nĩ hamwe na ciana gũkoma thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Bomet nĩ kũnyua njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Matiang'i nĩ orĩtie mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri mwena wa Bomet kũrugũria ũthuthuria kũrĩ cibũ wa itũũra rĩa Kaproret na mũnini wake kwenjera kana mararĩ na ũmenyo wa njohi ĩno gũkorwo ĩkĩrugwo nĩguo matacũkĩrio makinya nĩ gũtiganĩria wĩra wao. Matiang'i nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ mbara ĩno akiuga gũtirĩ ihiga tũgũtiga rĩtarĩ igarũranie harĩ kũgitĩra Akenya kumana na indo ici njũru, makĩria angĩkorwo nĩ irahutania na gũthũkangia mĩtũrĩre ya ciana. But when all is said and done, sustainability usually is the enemy of our work. It's true, as Honorable Ntutu said, tukianza tuanze na speed hivi, tufike mahali fulani hivi, tupoepoe hivi, tupotee, tuchoke, watarudi. That's why sometimes always good to take drastic decisions. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha othe a wathani wa matũũra nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtigithio wĩra manyitĩkana makĩithĩra arĩa marugaga njohi ici. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩthiĩ na mbere kuga andũ ana nĩ marĩkĩtie gũikio ngono igũrũ rĩa wendia wa njohi ĩrĩa ĩrĩa ĩtũmĩte andũ atano makome thibitarĩ. Ũrugi ũyũ ũcokereirie thikũ 10 thutha wa mũndũ ũmwe gũkua mwena wa Moro na angĩ atano gũkoma thibitarĩ igũrũ rĩa ũnyui wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro, na makĩria wa mweri ũmwe thutha wa angĩ ana gũkua mwena wa Umoja gũkũ Nairobi. Chiefs and how they are performing on hii maneno ya pombe. Mwaka ukiisha, tukiambiwa na wakubwa wako, county commission na wengine, kwako ndio mambo inafanywa, utapotea, tutafute mtu mwingine. Nĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.